Taũni-inĩ ya Eldoret aikari marĩ mĩhang'o-inĩ itiganĩte no kũrĩ aciari o nduka marakorwo mabangĩte kũingĩra nĩ ĩrĩa ĩrahutania na maũndũ megiĩ arutwo. Tarĩki 4 mweri ũkĩte nĩguo arutwo othe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcoka cukuru na kĩhurũko kĩrĩa aciari makoretwo nakĩo kĩa ihinda rĩa mĩeri 10 kĩrorete gũthira. Najua ya kwamba serikali vile ilitangaza tarehe 4 ile kidogo tutapata, tunaongoja tarehe 4 ikifika wanafunzi waweze kurudi shule. Sada Christmas zenye huwa tunapata pesa mzuri ya tunaspend na watoto wetu. This time round biashara pia ijakuwa nzuri pia kule nje, so circulation of money nimeona pia imekuwa si nzuri vile. Biashara ya hii mwaka imekuwa chini sana. Kumekuwa na changamoto kama corona, imekuwa changamoto yetu ya kwanza na tumeathirika sana. Mũrigo ũyũ wa gũcokia ciana cukuru nĩguo ũtumĩte aciari aingĩ mambe mahingĩre maitho mahũthĩro ma thigũkũ nĩguo matikahofanĩrio mateharĩirie. Najua shule inaenda kufunguliwa tarehe 4. Hatujui sana usalama wa watoto vile itakuwa. Lakini vile imesemekana lazima maisha yaendelee. Ingawa pia hii mambo ya corona tunaomba Mungu corona iweze kuisha na hali ya uchumi iweze kurudi. Aciari nĩ monanĩtie wagagu wao wa gũcokia ciana cukuru o rĩrĩ namba cia arwaru wa COVID-19 cia mũthenya itarĩ irambĩrĩria gũthiĩ thĩ wa 100. Tunataka serikali aswa itupatie uhakikisho kwamba inaweza kuprotect watoto wakati ambapo shule zinafunguliwa. Nĩ morĩtie ministry ya gĩthomo ĩtigĩrĩre mĩtaratara yothe nĩ mĩkinyanĩru mbere ya arutwo macokete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.